ndeithie muno mwiroriri wakwa oringi ni ndacokereria na ndacokereria ndi nohoro mwega na ngucokerie ngatho cia mwanya ni gukorwo wona ndoka nohoro mwega we don't ignore aga asha ni uthikagiriria na tugatorana wega twi hamwe kampuni ya Umoja Wendani Housing Cooperative Society mene kagutweta magatwira mena project thaka muno mwena wa kinani tukira na nie nawe tuwe maguru tuthi tukone niki kuri na twathie tukora otoria maratwira maundu ni mega kuri na migunda mithaka muno na ina title na ya thogora mwega muno muno makiria na tukimienda muno twinawe na turagura kampuni ino ya Umoja Wendani Housing Cooperative Society maratwita ringi maratwira ukai ndimwire turoka maratwira mena project ingi thaka makiria mwena wa Lukenya turera na reke tuhe thabarĩ tũthiĩ nginyagia harĩa project ĩyo ĩrĩ nĩgetha tũmenye project ĩyo ĩhana atĩa ĩ na kana nĩ tũgũkenio nĩyo nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũrona njũkĩte na ndĩ haha ũguo barabara-inĩ ya Mombasa Road haha ũrona ngĩikara ngĩhũgaga nĩ ngari cirokagwo irathiĩ ihenya vu vu haha barabara-inĩ ya Mombasa Road aya haha ndũgamĩte nĩ junction-inĩ ũngĩenda kũmĩmenya makĩria ũngĩũrĩria thukuru wa gũthiĩ Lukenya Academy Lukenya Academy rĩu tũkũingĩra na bara ĩno ũguo thutha wa kilomita nyinyi tũkorwo harĩa project ĩrĩ reke tũthiĩ tũkone hana atĩa Thengio muno ni undu wa gutwarana nani na ni ndarikia gukinya haria ngukwirite wow he ni project nene nene ne fiu tarora guku guothe mugunda munene fiu wa Umoja Wendani Housing Cooperative Society reke tumenye makiria cigi mugunda uyu wa Lukenya ukanani twari na director wi haha uhoro wako ah kwaga muno wini karibu karibu tarithania cia good thiko ici nema niguo kuri atiriri ukire na studio ya Umoja Wendani muno no kinyagi ukire na Umoja Wendani tondu uku ni kwa Umoja Wendani Umoja Wendani ndani kuri thini thini okay na oka nigetho tuike waguo tamaka niguo dona uku ni guthaka muno ndabada tongo ni beacons ndamenya bus maundu guku ni mega fiu ni mega ni maharirie guku ni kuturi riu guku ri gwitagwo Lukenya okay na nigetha uke guku Lukenya ri ukuma Mombasa Road ukinye junction ya Lukenya Academy uingire na njire yo kuma hau Lukenya Academy ri ndoke kilomita mugwanja wakinye kilomita mugwanja ri ndoke urugame hau mwena uyo ngwihugure hanini ukore buka wetagwo kucio bungo oh kucio bungo kucio bungo na ni moka wa muna na muna wini no nyende uthi kuone tuku ni kugukaga andu moka kwenda kuhuruka yes kundu kwega kuhuruka uikare kou uthambire kou ukauma wota kaliwa we mombatha kiguo mukiro yungi ri ndoke wingira Umoja Wendani wow ini okay okore mugunda mwaraganu wega fiyo ndidwa na bacon ire guko na andu mayuire guko na andu no kubuku marabuka yes niki kingi mundu akiendaga guko thina ndakwira ndiraigwa kwaria na meho ngacoka ngaririkana atiri no nginya twire mwirore riwitu ria maundu maikarite mugunda uyu wina plot cigana nigetha tondu na andu ingi moka muno ni munya matigai ko mekugura wothe ningi tukininirwo atiriri mugunda uyu ri wina plot magana matatu ma 50 350 plot. Migunda ina title. Na migunda ina title. Na ni migayanio ready. Igayanitio. Ndio na bacon. Igayanitio. Ikaganio wega kaithi. 50 by 100, 50 by 100, 50 by 100. Wow. Riu ni hakuo. Oke na mbeca ni githo cagure hari okwenda. Reke ngurie. Riu mundu angienda guka guku ri. Aroka ekwaria nao kana wabici ciko. Ni muri wabici. Ndwi kwi andia migunda matakoragwo wabici. Wabici reke ngwira ithwe wini. Wabere reke ngwire undu wa mbere ithu turi a kanitha na wabici ci tuire kanitha ini e mwatha ni agoco kwa une tendereca ungiona wabici ri kanitha ini ri ndumenya maundu mothe ni magiriru ngwire ka undu kangi wini njira tu tugithoma bible ri muithiraeli ciana cia isiraeli ri cerutirwo egypt cerutwo egypt ri na ni ngai mwenye wa marutire magitwarwo bururi uriku wa kanani meriwe maikare kuo tondu kwari na taito
Haria mugunda uyu riri hena Baptist University irako Safaricom ehau nwanyita Nairobi Hospital me haha meguka gwaka Nairobi Hospital na haria ki ando ngirora ri he muthungu akite nyumba njega muno hau hena cottages ire haria kianda ungithia una ucione na ni ukora muthungu ucio irigeire hau na ni arareithia na ni haithia kinya tuthamaki twi hau koguo ri guka ri ni kuonanio na protein ire kuo thamaki gukigiro haria ni kugiro haria ugiro haria no ri atiri watwira wafisi kunturenda kunyita muno kure wabisire umoja ri ungigira haria umoja uingire matatu cietagwo cia umoina igu kuiga handu hetagwo umoja 1 umoja 1 ri kanitha wa PCA umoja 1 ri ukiri ofara urakiwona ingira kuo theini nyumba ndaihu muno ri hau ndingire ngorofa ya gatatu itagwo imani towers ukore nyumba hau itagwo kwa bici cia umoja wendani ire kuu theini kuu theini ground ndirakwira ni ri a ena roho mutheru wambe wamukirwo ni kairitu ke hau katha wamukirwo hau getagwo atia getagwo miri getagwo miri getagwo miri wa ngui miri wa ngui ena wa ngui uingire na hau ukore CEO witu misakamawe hau ukore mwangie hau ukore magi ona gatubia ndugukinyua kuo kawe kwega ati ni tuguka nigetha tubange uria tuguka na tubange ni muthenya uri kuri nduri uratwira mutinitie broti si sigana atia na cirauma atia atirire wini broti ici ri tondu mugundo we na demand muno ri tonie twatinia munene andu aitu matikuigania tukiona tutinie 50 by 100 na 50 by 100 ni no wini ri ni turutete fara koguo ni mugunda 50 by 100 iganeire ka uka uthime ugukora ni 50 by 100 na kuri hari nengera 200 deposit 200 ciringi 200 ngiri 200 wanengera ngiri 200 ri iyo ni deposit ucoke nguhe mwaka urihe kahora kahora ni mbeca cigana wauga ni mbeca cigana uyu ndendia ngiri 600 50 by 100 ciringi ngiri 600 deposit ngiri 200 exactly icio ingi urikie na mieri 12 na ni wanyita ndi muge muno wi muge tuhe namba ya thimu atire namba ya thimu wini ino ndirori o haha 07 08 666 917 Wow! Oh, number 0708 666 917 Exactly. Iyo niyo namba iria tukuhura. Hura namba iyo. Ndukura. Wow. Na nokinya utuku na muthenya ihure. Ni kuoyo. Ndirona andu aria mokire nao ni manjia gugwita I. Ukiambe uthi na mbere kumwonere. Rekenya mbenyo ni uria proti iria arenda. Sawa sawa. Ni wakiiguira maundu uria mugunda uyu uhana project maguta maguta na ni yahingurwo. Uguo ni kuga ubatiri riu utengere we nigetha uke wigwatire gaku. Imagine broti imwe negi 350 uria ikatie ni kiureka we nduke ciringi ngiri 600 na ndurerwo uria ciothe hamwe uraruta deposit ya ciringi ngiri 200 ugacoka icingi ukaheo mieri 12 months mwaka mugima nigetha urikie kuriha haya namba ya thimu iria ungihura nigetha ukorwo ukigwatira mugundo uyu ni 0708 666 917 namba ya thimu iria ungihura ni 0708 ithathatu ithatu 917 na ngienda kumacerera meku uria guo mwena wa umoja 1 PCA ngorofa itagwo Imani Towers ngorofa ni ya gatatu kuu nikuo ukumakora itondu ni kuri andu magikoragwo matire wabici ni makoragwo na wabici bas tengera wigwatire kindu reke ngwire broti itithiraga itithiraga uria gwikaga ri ni mendagia riera no umoja wendani housing comparative society matiendagia rĩera